President ndagĩtarĩ William Ruto harĩ kwamũra cabinet yake, kwaya gũkorwo nĩ ũndũ ũmwe areka wĩtagwo political reorganization ya gũtigĩrĩra atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩakorwo gĩkĩaga mũndũ ona ũmwe ũngĩkorwo na kayũ Agĩkũya kaiguĩke, ĩĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mwaka-inĩ wa 2027 agĩetha gĩturwa kĩa ũ president ndagakorwo agĩetha gĩcigo kĩa Mount Kenya ta ũrĩa mĩaka-inĩ yothe gũtũrĩte atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kamũhiki gathaka mũno thĩiniĩ wa ũteti karĩa karabatara gũkorwo gakĩrũmbũiywo, kauhwo na njĩra njega, kaheo mahũa, hĩndĩ ĩno karaheo mahũa gakagũrĩrwo maguta, ĩĩ na maraci marĩa manungi wega biũ, nĩgetha gathiĩ irebe-inĩ kaumĩre nyau nyau, kaumĩre thuraku thuraku, na kaumĩre na marĩtwa marĩa mangĩ mothe gakoragwo gakĩnanio namo, hĩndĩ ĩno gagũkorwo gakiumĩra, gakorwo gagĩitĩrĩra kura ciako ciothe harĩ gĩkabũ kĩmwe. Maya mothe maroka president rĩrĩ abangĩte cabinet yake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩgĩthũrimwo thĩiniĩ wa mbunge nĩ kamĩtĩ ya gũthũrima arĩa marakoretwo magĩcagũrwo. Wa mbere, tũkĩrora arĩa president ndagĩtarĩ William Ruto arakorirwo agĩcagũra kuma mwena wa ODM magĩtongorio nĩ Ali Hassan Joho ũrĩa ũhetwo ministry ya wenji wa mahiga ma goro. Ali Hassan Joho anyitire D minus thĩiniĩ wa KCSE yake na augĩte thĩiniĩ wa mĩaka kana thĩiniĩ wa ũtongoria wake nĩ akoretwo agĩthoma na ona kwa ihinda rĩrĩ nĩ arathomera university ya Harvard University ĩrĩa nĩ ĩmwe ya university ci ngumo thĩiniĩ wa bũrũri wa Kenya. No tũkarika kwĩyũria Ali Hassan Joho arĩ na ũrũmĩrĩri mũnene mũno thĩiniĩ wa icigo iria ithiũrũrũkĩirie coastal region kana gĩcũa-inĩ, arĩ na uge mũnene ona makĩria. Tũngĩthiĩ mwena wa Western mũndũ ũgwĩtwo Wycliffe Oparanya onake arĩ na uge mũnene makĩria mũno thĩiniĩ wa gĩcigo kĩu kĩrĩa gĩkĩrĩ mwena ũcio, na ũkĩririkana wega mũndũ ũgwĩtwo CS Ababu Namwamba nĩwe ũrarutirwo ta thĩnjo nĩgetha akorwo akĩeherera gĩturwa gĩkĩ kĩa minister kana kĩa ministry, ehera nĩgetha gũke na mũndũ ũrĩ na uge ona makĩria wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo agĩ propel, nĩ akorwo akĩ mobilize andũ makorwo marĩ thutha wa ndagĩtarĩ William Ruto. Mũthenya wa ira Raila Odinga akĩaria araugire atĩ Ruto ona nĩ amũturĩirie maru nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo akĩmũnengera andũ makũhota kũrutithania nake wĩra thĩiniĩ wa ministry ciake. No maya mothe maya gũkorwo no mũbango. Ta nĩ tũke gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, kũrĩ na CS wa maĩ o ũndũ ũmwe na CS wa ũrĩmi ũgwĩtwo Karanja arĩa marakorirwo magĩcagũrwo nĩ president ndagĩtarĩ William Ruto. Aya nĩ atongoria ethĩ ma, nĩ atongoria mangĩhota gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari ona gĩthiĩ na mbere mũno makĩria. No president thĩiniĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya aracagũrire o andũ arĩa aramenya matirĩ na uge, matirĩ na ũritũ wa gĩsiasa. Nĩkĩ? Areheririe mũndũ ta Moses Kuria tondũ Moses Kuria arĩ na uge wake thĩiniĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na angiuga ũndũ arĩ na ũrũmĩrĩri mũnene ona makĩria thĩiniĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ tũke kũrĩ anake acio erĩ marathurirwo thĩiniĩ wa ministry ya ũrĩmi o ũndũ ũmwe na ministry ya maĩ. Nĩ anake ega mũno na nĩ ethĩ tondũ makĩrĩ mĩaka-inĩ ya 30 na magĩcagũrwo nĩ president ndagĩtarĩ William Ruto thĩiniĩ wa kĩũteti matirĩ na uge, na nĩkĩo ũkuona president ndagĩtarĩ William Ruto thĩiniĩ wa mwena wa Azimio la Umoja One Coalition arakorirwo agĩcagũra ateti atheri na nĩo Wycliffe Oparanya, kwĩna Opiyo Wandayi na twĩna Ali Hassan Joho na makĩria ma mũno kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo John Mbadi onake nĩ ũrakorirwo akĩheo ministry ya finance. Aya othe nĩ ateti, mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi ararĩ mũmbunge, John Mbadi onake ararĩ mũmbunge, Wycliffe Oparanya anatungata ta gavana wa Kakamega tamu igĩrĩ, ĩyo nĩ mĩaka 10 anatungata thirikari-inĩ iria ingĩ cianakorwo ho. Ali Hassan Joho nĩ atungatĩte ta gavana kahinda ka mĩaka 10 kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Mombasa. Oho anatungata thirikari-inĩ iria ingĩ irĩ ho. Ĩ president nĩ arekire ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũcagũra ateti makorwo magĩtungata thĩinĩ wa ministry yake? Ĩ hihi kwaya gũkorwo ĩno no mĩkora o ĩngĩ president akorwo akĩrehe thĩinĩ wa wathani wake? Raila Odinga ateteire aya ana akiuga atĩ rĩu thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩ hihi Raila Odinga mandate yake ya gũkorwo agĩtetera andũ arĩ ta mũnene wa opposition ĩrĩ oho? Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa nĩ akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri na akorwo akiuga atĩ handũ ha gũthiĩ kũhatũra akenya magego-inĩ ma thirikari ĩrĩa ĩmahatĩkĩte na magoti, ũrathire gũteithĩrĩria thirikari nĩguo ĩtwarithie na mbere mũbango wa kũmahatĩrĩria ona makĩria. Mũtongoria wa DAP Kenya Eugene Wamalwa kana Mheshimiwa Eugene Wamalwa ũrĩa ũng'ethanĩire na itua rĩa Raila Odinga rĩa kũnyitĩrĩra thirikari na kũneana ana a kĩama gĩake kĩa ODM gũtungata thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza. Ririkana kwa ihinda rĩrĩ kĩama kĩa ODM kĩonekete gũkorwo gĩgĩtenga thĩinĩ wa mũng'ethanĩro kana thĩinĩ wa mwahũ wa Azimio One Coalition, na aya atongoria magĩtongorio nĩ Eugene Wamalwa, Martha Karua, othe makĩonekana gũkorwo marĩ mũgarũ na matua marĩa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya, kana makiuga atĩ ngwatanĩro ya Azimio One Kenya ndĩtuĩte matua ma gũkorwo ĩkĩneana amwe ao thĩinĩ wa thirikari. Ĩ hihi president arĩ na mũbango ũrĩkũ? Ĩ hihi marĩ na mũbango ũrĩkũ na Raila Odinga? President oho hĩndĩ ĩyo ya tene mwaka wa 2022 augire na kanua gake ndarĩ rĩ kana rĩ agakorwo agĩtĩkĩra gũkorwo akĩrutithania wĩra na mũndũ kana na ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Coalition, na akiuga he bata mũno makorwo makĩrora thirikari yake na maitho merĩ, makorwo makĩmĩruta mahĩtia. Hĩndĩ ĩno magũkorwo makĩmĩruta mahĩtia, makera mũingĩ haha thirikari ndĩrathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩ hihi president nĩkĩ gĩkĩ kĩgeni aronire gĩgũtigĩrĩra atĩ kũnyitana na Raila Odinga, kũnyitana na mwahũ wa Azimio kana kũnyitana na mwahũ wa ODM, thirikari yake nĩ ĩgũthiĩ na mbere? Maya mothe no mahinda tũgweterera na tuone ũrĩa magũthiĩ na mbere. Kũngĩkinya aya nĩ makũhetũkio nĩ kamĩtĩ ya mbunge na mbunge ĩyothe. Maũteti ndũngĩmaga gũkũ, tũkoragwo tũkĩmathathaũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tigĩrĩra nĩ wa subscribe, hĩndĩ ĩno ũgũkorwo ũgĩ subscribe, tigĩrĩra nĩ werora video citũ nĩgetha tũkũnore na tũkũhĩgie kĩũteti.